Thank you makiria mwiroreri wa Kameme TV ni atongoria aria twina muthenya wa umuthi thiini wa tafari ya nditimurano turakorwo tugiteretanga ni tondu no nginya tukiambe tukimenye uria maundu magikarite muthenya wa umuthi nyitireire Gatonya wa Bugwamen na tukorwo tugitwarithia na mbere ndereti eno tongoria twina muthenya wa umuthi turi na muheshimiwa Gakuya kuma mwena Embakasi ya Rugongo turi na Patrick Wainaina uria nake ni mutongoria wa gikundi kia mbutu ndegani ya NRM kuma mwena wa Rari na tuna mheshimiwa Anthony Rebo kuma kuria mwena wa Naivasha. Karibuni sana. Asante sana. Tuko tukiaria maundu matiganete bururi uikarite atia mbere nene mheshimiwa. Wa mbere nditikiria ngeithie muthikiria haria hothe aruma uria wi guku bururi-ini ona andu itore matwiruragira kuma mabururi mwanya mwanya. Wakere njuge ati Kenya haria turi riu tutigicoka ribathi twi haria Raila oigire ati ndege iri ra iguru ni yumite thi koguo riu no cidaivire kana ikare iguru o haria turi ni turikitie kweherera mathina maria maretagwo maithurano na andu aria mahetwo hinya ni watho kana ni gatiba makadikiria muthamaki na muthamaki ucio agacoka agathie agakindirwo na igoti nene ritagwo Supreme koguo uhoro wa gucoka ribathi riu ni no njugire kuu kungi ciura ithie na mbere kugamba no ng'ombe ikorwo inyuite mai to riu hatiri undu ungi ni guthonga na ni guthie niguo thank you makiria Patrick Wainaina twirigaine na aria mwicoke njira ati gutire githurano gigukorwo gigitangathwo kinja gutire mutongoria ugukorwo akianirirwo na maundu macio ndona ta tari guo gukoretwo githie na mbere kuherwo ati akuma kwirigana ndi mwega muno na wa mbere nikugeithia ndoko akuria Rari muno makiria ndimere ndiri ona thayo na nitukenete na nginya uria maragitunyitirira na tugakihoya thayo muno thiini wa bururi uyu na ngikindire miario icio muthuri uyu aria na tikumikindira nikumicomboria tikimwe riu ni tondu nio makinyitite Sterling haria nikio mathia magatukiria nganya na undu uri ungi itanariganirwo muno njokerie ngatho na heko muno he Simon Ibogwa uraingiria kuria iara Simon Ibogwa ndi mukuite na mugongo uyu wako no tuhakaine mugunda kuria gwitu mucii agicoka gutuika mu Nairobi na ngamugira aririkane kuria oimite Rari ri amenya kaundu angitetera Rari thiini wa iara tuone ona Rari ni rateithika otherwise uhoro wa kwihitithio kwa munene no wathire na mbere na ithuĩ ta mwena wa NASA na NRM tutiganirire tondu watho ndwarumirirwo uria kwagiriire no riu ni undu wa gugikorwo ni inyuĩ mwakire ingi mwena uria ri ni mwahotire gutukomia na gutukomera na mukihetukia maundu maria makahetukiria na ona guthiete oro uguo munene ni ahitithirio na no legally thank you ni mutongoria wa bururi legally no ithuĩ haito mwenye na uigiriri harigari ni tuge na gikuyu niwe mutongoria wa kiwatho no kuringana na ithuĩ ri ni haraga uigirĩrĩki tondu makiria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩtia muthurire riu tukaigwa twina ciũria nyingĩ na tukamwihoya hakwa mwene ni ndiramwihoya tondu tukinyuaga irio kuri mwanake na guku ruriro kwa mathai etekere anyithirani bururi uyu na ndakariganirwo ati twina kaundu turoiga na agerie gututhikiriria toka bururi twina bata naguo muno na wega muno makiria Mheshimiwa Rebo no aigua miario ya Mheshimiwa Wainaina ndie ni watho uri kucuga no agararirwo no kigeria gututhathaurira hau kigeithagia mwirori wa Kameme TV na Naivasha kwerwo atia wa mbere na ngeithie mwirori wothe urathikiriria ruthiomi ruru na muno ngeithie andu akwa kuria Naivasha joke njuge ati ona ndamaka tondu ririo haha tuge ni andu aya ni metikirire na riu siasa ni ciathirire tondu mheshimiwa akugite maundu maya mothe ni mathiru koguo hati undu munene tutigitie riu uria tutigitie ni kurutira Wanjiku wira haria athure ni Wanjiku ta mheshimiwa uyu abunge mathie mathondeke mawatho na matige guthondeka mawatho mamwe marathondekwo ni county government na tukumaririria makuhotomia Wanjiku tondu tutiaiguo riu haria turi na mutongoria buruni arauga ungikorwo we Mombatha no thuranagira Mombatha na we tagwo Otieno kana uria ungi nitige kwirwo ati thie coke kwa county yanyu ugathurirwo kuu twanjie kumenya ukaheo mawira kuu twanjie kumenya ati kindu gia bata riu ni kunyitithania andu othe a Kenya Wanjiku arutirwo wira ni twate mwaka mugima
Tandũ biacara tondu muhuri biacara ni kurira turarira. Urona nginya ona mabengi na kuria kungi repossession iria ikuo ko ni andu ni mararira. Koguo ni no njuge andu aya siasa tondu already riu ni mararihwo mena mucara te kana te mheshimiwa already ni murite tairi metikire mareke ithuĩ na ithuĩ ahũria biacara matuhe environment njega niguo tutengehote kuruta wira. Thank you. No ujetekirie kwenda kimuhithukite mbere nyambe njire Wainaina ni wega tondu ni makinyite mahinda tondu ibuku ria Jehova riuga andu akwa morane kwa gomenyo ni marathie magite no menyo amenyo cio no wabata muno tondu ndironire mundu gwitwo Badi kuria gwitwo bunge itu akiuga ndaratambura muthamaki wa bururi no ukeuria atiriri bunge ya bururi ni yao erunguru wao igotire runguru wao executive no gutire thirikari ugikorwo ni uraria mishara wayo no uraroka kuu ukainukia mwete ugoka kuu ukatuika no wayo package ta CDF ugatwara gwaku na ugedora tambura munene tondu bururi utari kiongo ucio ndukiri bururi uguo no muhaka twagure tutambure ati kwina gitigitagwo presidency no ukorwo nduratambura uhuru ta ahuru no nginya tambure gite tondu gitiri utheri na gikarira na njoke njuge atiriri gutiri mawatho tungienda matuike ni mekuhinyiriria muhuri wa biacara Kenya na gutiri mawatho tungienda guthondeka makutuma ati mundu agatuika ati ariumaga Mombatha agacoka kwa Central guikia kura tondu nikio raigwa muthamaki wa bururi akiuga aria mararehe ngai hacire kana matuhu makugeria kwenderia andu idea iramera kindu gitagwo secession ati kana bururi gwitinangia bururi uyu ni umwe na ndutiri hindi turitikira bururi uyu tuike icunje tondu bururi uyu ndugituika icunje tondu gituika icunje ni andu mena wara wa muthemba wa gwiciria ati no makorwo na mweke tucio tutingenda na tutingiciria kiu tikiroto kiega na kiroto kia muthemba ucio ni kia mundu mwimunire mundu taramenya kuria bururi urathi Kenya ni imwe kiria twagire ni gwika ni kuhakikisha ati ni tweherie siasa mbaya ni cia kurogaga Wanjiku hari ari kumuonagia ati ndwagire gwathagwo ni aya ndwagire no gutiri kundu gutathagwo ni majority yarikia gutua cira minority magetikira mena no magareka majority etindike wira tondu gutiri hindi tukaiganira tuge undu umwe no nginya uri koraga majority have decided aya nao ni aregani no na muregani ndimuhe mweke no ti mweke waku gatutigothonga kasha koguo matikaroke bathi from within mareke Kenya ithie na ki uthie na undu ucio thina uria wi hori nwega ukiuga guo ndirenda nginya ukindire horo wigie mutugo ucio turonire na mutongoria wa aria nini thiini wa bunge John Badi no ria rakorirwo akiuga ndarakura mutongoria wa bururi na arakorwo nginya akigatwo thiini wa gikaro kia bunge mutugo ucio tawe na uyu umwe wa aria manyitaga mbaru mwena ucio uraonirwo hana atia hari ndu ngwenda gukwira Mr. Gatonye Maina Mr. Maina ugigira thiini wa Jubilee nyambe joka muno cio ona ndamaka muno ni mheshimiwa haha agawe ndarebaga Jubilee ni andu areu ni power na ni uraiguire nginya ta watho rahetukio nginya no waitu kuria gwitu ati ndarenda ndurire ingerenda 70% tukorwo andu aria mararuta wira thiini wa Kiambu county ni ariku ni Gikuyu ureu nuonekanaga na miena mingi na gutiri kundu gutangikona mureu no ndu ria hari ni atiriri hingo ciothe ungihota na njira itari na kihoto ri andu angi ni makoma mena bitterness matahotaga kuhold na ni matindikaga muno igatuma hinda rahota kurekia maundu make na ihenya okay ena kihoto gia kuga uguo ni tondu twina maundu maria twagereire twigakinya handu hariko na nikio kiratuma one bururi-ini nginya ni mugayukanu na uria ni ingenda kuhoya muno ri ni ingihoya mutongoria wa bururi tondu niwe wiho gwa kahinda gaka kairia tukihitithitie ucio ngi ndagika ino eho 22 ti 22 ni cia ikuheo tore gukuhoteka mucemanio Mombatha ndagika ino eho ni guhuru cokia Wainaina utanakura mureciria kuhitithia Raila Odinga athaneku niwe weka ati uratengera idi akwa ndwa nari una power na kadi gwikire reke ngwire ni thiini wa gatiba kana ni nja ni thiini wa gatiba tondu riri twina people's assembly na ni atumari wona nginya nyenda kurirwo haria ngwendaga kuga ngenda kuga atiriri uri wa power na uri wa siasa ri ni andu ingi muno twenaguo na riu maundu maria mothe marikire kuhetuka ri ningihoya andu vigorosity iri rari kuo na chaos iri rari kuo ya gisiasa twambe tumike kando tutuike andu focused ni ndagena na uhuru na njira ina kiho na kio anjire njikire uhoro wa uhuru na njira ina kiho ina kihoto twambe tutige urebi
no mutongoria wa bururi koguo hena kioto obvious legally ke watho no ti kiwigiriki na niho ndenda gucokeria muthuri uyu kiuria giake kiwigiriki ni tatia kiwigiriki ni ta kuga atiriri taru twi haha ni tutikirite we no chairman witu taru nginjira ngire no gukira ngukira twi hamwe no uyu nginjira ngire ndingikira no nirona riu muheshimu haha nenda kungiria ona ni aroya time yakwa na ni time yake ndiraria nona ukoro ucio niguo ndiraiga ni wambe uthi wambe uthire gwakinya kahinda gaku toguo ena gukwemba kasi ngamuhe rutha na ngikinya gwake ngamwe mnyaga gwake kendekie nasa na Jubilee ni amikora ni kiuria giaku ndiracokia tondu nyuire no uramugirire muthige thuro no reke ngucokerie ndio ukorora mwana sekondirano ndina sekondirano turehitithia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga eta president wa the people of Kenya, not the Republic of Kenya. Najua mudho mwana hata kutofautisha. Tondu presidency tuna presidency kiugo president na handu hagedro lidia president kuga atia tuna ma president maigana thini wa Kenya, tuna president wa Republic of Kenya, tuna Supreme Court, tuna Law Society of Kenya, blah blah blah, several institutions. Luna haha hena institution era to People's Assembly. Todo no wainaina todo ona ndigwiciria ona mwana wa standard phone wale mwana ko interpret ile People's na Republic utikano niki Republic ti andu Republic ti andu niki public neo andu no ni hali li no public Republic ri tu no yakoragwo kuite public good ni wambia guka koguo ri wenda tondikira thia githuko uragenda guthondekera ati kwenda ni hali public na public bwana inaina ni toguka hau haha murakiuga ni murenda kwitithia akorwo ari president wa Bugeishi sira obudio kana Bugeishi ra bodeko na leke tobe tuthie amweshimiwa rebo hanini na nigetha tuigue mawoni make kumana neuga uhoro wigie Jubilee gukorwo makirio ni power kana ni wathani na mwena uri ungi no marenda gukorwo makihitithia Raila Odinga atari mundu muthurite ona umwe riu ni marona gukorwo ni makiririe kiro cio refi tondu ngikorwo ko refi niguo cio ri tondu o riu already tiari power niyo marenda nikio raigua makiuga macaritie makauma riu Republic riu magathie People's Assembly na ni magaretie na hindi ungi ndaugire haha counties iria cio tukitie watho ucio ciguo ni kundirwo nacio seriously tondu wambe utare maratumira bia citu iria turaruta igoti guthie unconstitutional koguo ri ni ngugo ndu mo very clear andu aya to ni arebi ona amuona ona inaino ngimuroro oguo biyo nginya uria arauga onio mareirwo tene ni makiritie ikiriko icio koguo ri nie kiria njui ni atiriri wa mbere tungigeragia kora history ya andu aya matire metikira gucindwo tutire twacindwo na thikiriria matire metikira gucindwo na matuire macindwo thikiriria ndirarugamite giti kia Naivasha na kwina mubunge umuthi na hatire hindi ingithie njuge ni mubunge wa Naivasha utarakiyetwo atiriri thikiriria atire mundu urugamaga na akauga ati ni gucindwo aracindirwo ati no muhaka gukorwo kwina kana ate muheshimuga no nginya andu makorwo na gwitikagira reke tuge atiriri ni haria ni ndirauga ni atiriri reke mundu agetikira uria kuhana raicio wa mbere ona Raila angiro reke ngwire ona muthi utungirwo tucoke githurano rucio ithono nie netigirire na gwitigira ndao ni gwitigira ni kuhara koguo ri oni metigirire marehe confusion marajirie kumuhitithia mweri 12 riu nike ni macenjia umuthi ninge mugwa mucemanio mauga ati ninge mwaka uyu ungi riu ni maracenjia people riu ri niguo njuragia ati andu aya kae meciragia ni omena monopoly ya knowledge ya law na kana githuku tondu igwe nginya kiuga nenda guthomithia mwecimu githungu riu ningio guku riu gakirigwa atiri andu aya ni arevi na riu urevi ucio mena guo ni tuku riu ni haria ni ndirokira ni ati riu ni tutigane nao matikaheo ya time mareko manegene tondu ona no igwe Mr. Maina thikiriria oria maratugata kuria ati marenda 70% makorio reke ngwire hau ucio ni mutongoria hihi araugire uguo na ringi tigwara ucio na no ndimutetere tondu kiambu ikire na andu ingi no njugi atiriri ringi ni komiskuotwo tondu ndigwiciria muheshimua no uge ati mahutukie maundu ta mau tondu ni kuga ati andu aria me miene ringi no meke ati tutigikinya hau koguo ni no njugi atiriri umuthi uyu andu aya ni matiganwo nao na muheshimua mutikamahe ya time inyo ni nyoru mwena wathani mutikamahe ya time ithu turute wira tau ni onire twajirie wira mundu uria watho utumirwo uria wagirire okorwo ni mundu woka na uria utari thiini wa katiba institution boynet
DCI munyite twara igotini magotini mo maruta ira no menye wira magoti maheo bia niguo mahote gwika atia Mr. Maina wira waya ni kobora bururi tutanakinya hau ndenda nigetha tuke nigetha tuthathaurire watho waku haria uroima no mbere neke tubetwarire mheshimiwa nigetha tumenye ni kuturatwara Wanjiku debate teno ni kugeria turagiria ko tugicokaniria Wanjiku nigetha tumuye uhoro wa ma haya Raila ni akienda kwihitithio na toguo wake urukinjerire mweri 12 akiri kuone sawa no maundu maya makoretwo magitwarithia na mbere ari na gikundi tarwaine na gikundi kiria kimumete thutha ndio kana mwena wa Arari ugani mwena wa Arari no andu aya no igwa riu uria maroiga matirenda mutongoria wa bururi matirenda riu Raila agwiciria githi State House dikyo kuria akwenda ukorwa githie no maundu ta macio mwecimiwa ni mukoretwo mumeroreire ihinda inene muno makiria agikorwo maundu maya marekererio mathie na mbere ni kwihira makwiha makiria ri nigitumite mukuru mukirite oro na reke njuge Bwana Maina thirikari ndikirite na thirikari ni ria advisor legal advisor witagwo Attorney General na Attorney General acokerete maita macio na akaheana consequences cia kiria gigikorwo kiumite thutha mundu othe ungiciria guthi kwihitithio uhoro wa kwihitha na nyamuretwo People's Assembly ucio ni ukora number 1 todo People's Assembly ndugitwira ati the county ri ukageka ikafado ni thirikari the national government igatwara mbeca county level governor wako ukoya bia ugatwarira raia wa mbere interpretation ya People's Assembly ira interpret ati Wanjiku thiini wa sheria kana thiini wa constitution no representative mwene kana representwo ni representative wake koguo we ugikorwo ni wona we nduiganaire represent Wanjiku thiini wa county assembly ni we wagire ku resign ugitiga Wanjiku represent nekyo People's Assembly gi accept no People's Assembly ndege korwo ekuo at the same time kwena representative wa Wanjiku todo People's Assembly it can only come in Wanjiku ke represent todo wena wale muone we ko county icio ni kugwa cigwite county icio reke ngwire uria ciagire ke watho county yothe hitukitie mujadala ucio ni county yagire kuerwo ikinya na katiba ni taririe makinya makubunja county tacio tondu county ngiremwo no gwo Wanjiku agioka represent agikurwo ne malemetwo ni wira representative wale meku makona ni People's Assembly na kayo msicho ciagire kubunjwo cikoro ngeko tutariria hau katiba yugete at county icio no cibunjwo tondu ni uria njui to the best of my knowledge I'm not a lawyer I'm not a lawmaker ndirahota gutohota kuigira kuria bunge nigetha menyage mitaratara wega undu kuri supremacy na power of this nation of this republic is vested on people niguo kuri koguo Wanjiku through elected kana wenyewe no kana o enyewe goja no warekia kana o enyewe hau niho droka tu hamwe na niho riri teru hindiria county assembly na ndenda gucoka hau ha Kiambu marahetukirie uhoro cia 70% yoka hau ri andu aria twi kuu ri ni teru nyandikaga nduriri kuruta wira wakwa wa wira tondu ndagwita wewe Mugikuyu ni uraira mushara ucio wira nda mishara minene na naginya mushara ucio ndugioneka arafu no yahetukia ati tuhe 70% ruta tu atiriri ndina ndota tugwakwa mugunda uguo urenda nyandike Agikuyu eri aria matangihota nginya kurihika na magacoka makaruta short job no akiona wira wa Gikuyu tu hamwe magacoka riu hindi magweta uguo ri twina kambuni ndina kambuni egwito ya iria ria passion muri nyuaga hindi wiga 70% mandikwo ri tu hamwe thiini wa kambuni iyo ri no menya iria riu rigucoka rithigithina kuria rituke ria kuresisto tondu wambi kuigata andu aria riu this is very dangerous na uguo muheshimiwa ratira haha ni tuguka hau ndirenda tutagiria ututhathaurira atiriri hinya wa bururi wa Kenya uyu wi moko-ini ma Wanjiku na nigetha ututware nginya uguo murenda kwihitithia Raila Odinga na uria Wanjiku arokira thiini wa kwihitithio kwa ona niho ndorokira niho uraigua ngikwira atiriri hindi ria andu marahingicwo ni muheshimiwa toyo ri tondu we ni aramenya ku twist ciugo cia kana watho uria matwistaga kuria bunge akahingica Wanjiku na Wanjiku niwe muingi na ni very ignorant na ndaramenya na etikitie muthuri toyo ekirite
mheshimiwa to acagurire Wanjiku ukuona athie down the drain agicoka gwiciria ri nginya macani taru maria maito na no taru itinga rito ria kagwe nire liberate macani mothe mathe kwanja ukuigo macani macio matuika resisted kuria kungi ni undu ki tondu Wanjiku ni arenda kuimwo power yake ni muheshimiwa uyu mucagure na Wanjiku athi kwiyukiriria agia na power iyo ri uyu akamuringa mutwe magadisolve county icio tondu sikiri na elected people tondu ndungikorwo na elected na people's assembly ciothe hamwe koguo ri hemwe no muhaka emwe korwo ni gukorwo iguru eringi madissolve county icio makiuge gutire ithuĩ tũrĩ representa o ithuĩ enyewe hatarĩ na leader inyuĩ Jubilee ri tondu ni inyuĩ mwena thina ri tithuĩ twĩna thina ni inyuĩ mwena thina ni inyuĩ majority kana andũ gwenda tukorwo tuyuka nginya bainaina tondu waiga uhoro wigie indo cia kwanyu cithie ciregwo na matinga we kaundu takau no utariganirwo atiriri muthenya ungi mahinda matathiete muno ni muratangathire kuregana na indo cia kambuni imwe koguo urenda kuga hena indo cia kambuni ile cia gukorwo itakureganwo nacio na hena indo ile cia gukorwo ikireganwo nacio kireke gucokeria uria ngugwetaga muhiano uria nguheanaga haha ri ndikuheanaga muhiano wa nationally uria as NASA turaresist indo iria kambuni iria ciateithĩrĩirie ũici wa gĩthurano tondu nation yumaga nation yambagĩrĩria hau grass niho ndĩrenda gũka rĩu kĩrĩa handa ndĩroiga rĩ ndĩraria ũhoro wa harĩa grassroots twambĩrĩrie mĩtugo yore ĩrambĩrĩria assembly ya Kiambu rĩ Kiambu na maundu makio tukwambia go sideline na ni mahetia muno nituguka ni muheshimiwa nituguka reke tobe tukiria hanini nigetha no muthenya muthe nitugwiciheithia tondu riri nigetha Wanjiku amenye irionete yo na nigetha tutigacoke gucokera ringi undu umwe maita maigi no ateithirio ni NASA Wanjiku no NASA gemutari mwiruri wa Kameme TV ndenda tobe tukirie oro hanini ni turacokeria kaida gatari coho turareniria uhoro wigi utongoria twina muheshimiwa Gakuya twina muheshimiwa Wainaina na twina muheshimiwa Anthony Rebokuma kuria mwana wa Naivasha ni kumurika turamurika ndeto ino tumeithiranie na kinyina nigetha tutigotura twi handu hamwe tandu ture ria yerirwo Karimo nigetha tumenye ni atia ruciuru turi mwena uriko kwitithio guku ni kwa nginyari ni tutiganirie kana ni twike atia tukabace mitambo turacokereria